kuma mucatha ginya micatha riandira ginya kwambira na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni kiumia kingi twacemania tabarira-ini ya KIRĨRԻMBĩ ngatho ni gutwihoka tuikare tugikumenyithagia uria bururi urathie na mbere na kwegariura jetagwo wa weru wa Nyambura thiini wa kiumia gikoretwo na mihango mingi yoteti guku bururi-ini na nja ya bururi wa Kenya. Muthenya wa muthe renda ru toitherania maundu macio mothe maria makoretwo makihanika na aria magemetie tabarira ya KIRĨRԻMBĩ muthenya wa muthe ni Professor Peter Kagwanja ni munini wa mutongoria wa kiama gia PLP na niwe murugamiriri wa policy na strategy mwena ucio na no akoragwo ari muthathauri wa maundu macio mothe moteti mogiteri ni ngatho ni gwitikira kugemia tabarira ya KIRÍRĩMBĩ muthenya wa muthe mubunge na muteti wa ihinda iraya Kimani wa Ngũnjiri kuma mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Ngatho cia mwanya ni gwitikira ritana gitu andu ingi bamwita SG angi mamwitaga ta senator na angi mamwita muiretu wa Murang'a ni senator wa Kwamũrwo mheshimiwa Veronica Maina. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ngatho ni gwitikira gucoka ringi tabarira-ini ya KIRÍRĩMBĩ. Asante sana. Na twina Bazoo ya Nairobi James Gakuya mubunge wa ihinda iraya makereka matatu kuria Embakasi ya Rugongo. James Gakuya, karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Kiambiriria ngwacĩ nyingi President William Ruto umuthi ni aria na atariria kiria arona tarikio thina wa bururi wa Kenya. Ino niyo yuma miario yake muthenya wa umuthi. And do the wrong thing. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? You know, please. Every parent, including me, I take time to parent my children. And so must everybody. Sindio jameni? Yes. So, let us be responsible. Let us. And I've told you, watoto wetu is the biggest asset we have. No ari mwena wa America mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua aroiga ati ciana iria president areta ciana ticio thina ni uria ciracoka gutwarwo igoti-ini makiria ria kahawa kuria cirathitangwo na thitango cia utoi. Igoti riu ni igoti special ria gucirithia andu uhoro wa terrorism ihitire ne muno ria gitaifa ria kimataifa kunu kuciana icio iranyitwo igathikaigirwo macira ma maheni igetio bondi itangihota kuriha nigetha ciana icio iture rumande nigetha aheririe nyumba yitu atwenderie guoya nigetha andu maingirie heho matige kumukairiria na kungethanira nake. Good. Prof, tukwambiriria nawe tondu ukoretwo na ciana kwa ihinda iraya ugiciruta ukandika maundu maingi maciegie. President ni araria ta mundu uramenya haria thina wa ciana uri. Gwiciria president haha ni orite na njira nene. No orite na njira nene tondu ino ti bara ya ciana na thigari. Thigari ni gukora igakora ciana. Kuria gwitu Kangema Boniface Mwangi agithikwo Kariuki agithikwo gwatuika ni gukona bara nene muno. Mundu mugi ngwiciria ni bishop wa Murang'a umwe akiariria komanda wa Murang'a akimwira gutikana korwo muthigari wina uniform kundu kuriku kwari na maruru maingi muno no indi akwagire muthigari wina uniform gutire bara ya rui andu makithika mwanake na makimuino na akiinuka na akihuruka aingi ni twetigagire gwakona ngui andu matire na thina na borithi itire na thina na ciana turari uhoro wa uria twagirwo gutongoria bururi witu uthi wa na mbere tondu na ciana itano imira ungiririkana 2023 January kwari mirungano ria etagwo sufuria uprising cigithii uguo ciothe ciukite ciana cioka June last year itiari ho hakabere uguo kureduce uhoro uyu ati kuga ni ciana na borithi ucio mundu mwega wa keri miario ya kuga ati borithi ti trainetwo in parenting thigari citu ni aciari ni ndi nao wakwa na ni aciariega muno
thigari ni aciariega muno ndina kwa nyumba twi hamwe na ni ega muno thigari ni ciari ega muno mwanake wa kuria mukuru ni muthigari wa AP na ndina mutumia gwakwa wa muthigari na ciana icio ciothe nä irungarite tutirari horo wa ciana na borithi turari horo wa thirikari na mitaratara yayo na kuremwo ni gwathana wega. Good. Kimani Wangonji thina wiha muri atongoria ni mura wathikiriria uri atongoria mararia ni turamenya haria thina haswa uri tutiramenya na ni hena thina gutire mundu uretekera kwari horo wa ma kana kwari uri akuri na njira ino how no support president 100% ngide na ciana o senator Methuri ni wa 35 ya 36 ucio ni mwana wako wa mwisho last born na ciana ya de na cio ona ri kuragea kana mugamwo na ki I call them I'm still the father na mahika ni temena ciana wajuku and I tell them o ni muru oyo mumenyerere mutikaye kumira mutikaye weka maundu wa muthemba. I talk with my children, I share with them when matari wira what I have, we work together. No aciari ni marekereirie ciana tene higo itu na kagwaja hii ni akiwe hindi yo tondu ni wa miaka yako tukweneririe ri letu akugweta ati mwana ati nduguthie cukuru iyo yari history ti nduguthie cukuru umuthi urathi wakora muciari kamwira ati kama uri eko aregire cukuru yani you take it just simply aregire cukuru auga ne aregire cukuru ri then what will be the result? Actually tigani siasa nyingi ri ugo president yarauga ni undu wa kumenwo na andu ukabira ri actually we should support discussing with our children na mwanaga wira ri kanaga wa gwika ri kiri ungehota gwika na mwike nake ri just let her come near okay hakui nawe mugayangane kaundu kakareka atia tondu riu ri kanyamu karia gukorwo agitha ri athi gwetha ona mwathi nake wira tucoka tumenye undu umwe aciari ingi nimendaga mathi na ciana ciao no mathie mwathukuma na mwanake ri ukarigana ukumugaira kanyamu gake no menye atiriri aretha atwarire muka na oretha atwarire nyina no hati adorokera nyina harokera nani mutumia wakwa. Senator riria ciana cianjiriria kuingira ndereti-ini cia bata cia ukuria wa bururi kiu ti kionereria gi ati aciari ni mararera ciana ciao wega. Thank you muno kwanza ni undu wa gutwita guku studio to ni njiriga studio hindi ingi na ni ukiuria studio yo yathire no umuthi ni muthenya mwega ni ndirakiona panel no urathie urorete na ni thank you na undekererie ngeithie andu a Kenya njeru ici tondu manjirie ni meguka on TV na ndaga kumageithia na ni ndariganirwo kumageithia Sunday ringi ni mekuigua me offended koguo ni ndamageithia mari na Reverend wao Reverend Romano na congregation yothe no reke njari uhoro wa ciana na statement ira yaheanwo ni munene hau ahana tara challenge aciari uria mararera ciana ni uria ndorete gathuthuria na ndi muciari wa Gen Z actually ndina Gen Z sure ithatu nyumba no matikiri nyumba me mathukuru-ini ingiuga uria twarerirwo ri titaguo turarera ciana riu tondu ria twarerirwo twari na clarity ya muciari agikuhe direction uria wagirire gwikana direction iyo na kinya umuthi na umuthi mami na baba mangijaria manjiri undu uria mangienda njike ndire ndahota kugia hinya wa kumacokeria ca tondu nao manjiraga maundu maria matari overboard ti maundu maritu ati mekunjuria mami angijuria itangi umuthi wa weru ona no nditigire kumwira ndire na mbeca cia itangi tondu ni nguigwa ndina gitio na ni ndirenda kumuinua tondu hi tondu wa kurerwo na thina na kurerwo kundu tumite gicagi ni ndamenyaga ndathoma ndarikia githomo no nginya njoke na thutha hote kugucia aciari aitu na andu aria ndiratigire kuria rithabu-ini na nikio wonaga andu amwe aitu ni tucokaga muno na kuu kinya mathukuru-ini maria twathomeire tukahota guteithiriria uria tungihota na nie kinya ndi university kinya ni mbeca ile twahego cietagwo boom tanjira wa weru mbeca icio kinya ni twagayagira aciari gicagi tukauga ndiratumira baba ngiri kana ngamutumira 500 mbeca-ini icio na riu tondu munene wa bururi ni appoint kindu kimwe ri ndirona ta turarera ciana citu na kumetigira uso
kumetigira kuremwo kumera yukona mwana ni arahitia no ndurahota kumwira atiriri kalaini kau woya njohi iyo uranywa ni irakira na uguo reka ri ni urathi overboard mwana uyu agakorwo atiriri to nithikiririe video imwe umuthi jenzi makiaria na mararia wega muno na mararia ta ciana ciakwa tondu ciana ciakwa tigura ni cikurire o environment ino makauga atiriri wira turaremwo niguo tondu andu aya a Gen X na millennials ri mari masharti maingi muno mena mawatho maingi muno kuria wira-ini mendaga tuke tutinde tukiruta wira ithu turenda kuruta wira theiria turenda kuruta wira twenda kuinuka tukainuka riria turenda kuinuka kwoguo ciana iria turarera ri cigakorwo cirenda gwika undu ngurani na mena right ya beat no ri munene arauga context niyo wagirire umenye tondu mwana riria auma nyumba tuge tari mugomo wa mweri 7 auma nyumba ri mwana ucio ni agirire akorwo akimenya maundu maria guthi ku face barabara iyo possibility ya maundu maria mangiumira barabara iyo nigetha a decide atiriri maundu macio mangiumira barabara ni gwenda kuma face kana ndikwenda kuonana namo ni worira kiuria giakwa no turicoka kuri kio tondu rakuria atiriri riria ithuiri ni ndi turataukirwo ati finance bill ituire kuo no ciana iria ici tureta ciana nicio iraturire atiriri by the way ni gukoragwo na kindu gitagwo finance bill na no gicenjia muturire waku ciroimira cirera aciari atiriri finance bill ni kindu giki na kicenjagia miturire na njira eno andu marataukirwo na makaingira direct ni cira shape matua ma bururi ti kuonania ati ni mareretwo wega guthoma ni mathomete wega muno na ti mundu wothe oreretwo uru na ndirauga ona ni ta environment iria makurire environment iria makurire ni me expressaga mo mathomete muno kinya gukira amwaitu na ni maramenya facts nyingi muno no context iria ndaigua munene akiaria statement iyo nita kuga atiriri tutige kurekereria mwana atari na full guidance tuka assume tondu ni akuonirie ugi ni arona ugi wa mafukuri ukamutiganiria uwi ni tari na ugi wothe wa maisha kwi ugi wa mafuku na kwi ugi wa maisha mheshimiwa wakuya thina ni aciari waweru ndetikiria ngeithie mwiroreri wa KIRIRIMBĩ na tugioka uhoro wigie miario ya muthamaki muthenya wa muthi kuria AIC ya Machakos ni atwira wega ati onake ni muciari na ni agitwira ati ciana we akiona ni aciari magwite ratiri na ni akiuga ciana ciake ni aciaragiria na nikio citikiri imwe cia iria ikihuragwo marithathi guku igithii guku kinyira ihoto ciacio no undu ri ngienda kuga ni undu umwe wa weru ciana iria nyingi tu nacio ni cia miaka 20 kinya 25 years ogicũthĩrĩria icio irakorirwo ciana iria na thomire na githomo kia bure kia Mwai wa Kibaki bara ile yari ku hindi ya Moi bara nditu ithuĩ na Professor Kagwanja na Kimani niho mathimemenya no ciana citu iharo icio koguo itikoretwo cikuo on hard times na uria andu mareretwo thoguti thikari akorwo kwa maundu makorirwo magirite Kenya ni ta muigire cia Kibaki maisha marahata macoka nomo bururi urakitindikitwo ni Moi ugakorwo bururi urorete economically negative urathie level ya tiger economy na andu acio ungirora kuma Kibaki akinuka Uhuru oka leke njuge gap ni nene tondu wa mbere numbers tutingirigithania numbers iria ciathagwo ni Jomo Kenyatta bururi Jomo Kenyatta agioka Kenya ngima twali less than 10 million umuthi 266 million waweru kiria gikoretwo kina problem na ciana ici ni ciagire guthikiririo ni tondu gutiri mundu wiciragia horo wa rucio rwa ciana na thirikari ubagwo nigetha igie na mifango ya gwiciria tondu na ruciaro ruru rwa njauri rwagire guhaririria atia tondu ndunginjira bata go guthomithia mwana athie thukuru agie shahada etwo graduate etwo doctor no gutiri maira makuruta umwire ate maira makuruta no monekire thingi we niki ureka ta bururi waku niki urakinyaniria aikorwo wina ciana milioni imwe iriumaga mwaka na gutiri planning na wina ministry agire gukwe plan maundu macio na igacoka mubango gakinyanirio ni ati atogire gwika koguo tiaciri mena thina ni nguga ne thirikari na problem tondu ni atwara makinya
Prof, hau Gakuya aroiga warora atongoria aria twina wa president akoretwo hau makiria ma miaka 30, Raila Odinga miaka oyo, Rigathi wa Gachagua makoretwo wathani-ini kwa ihinda iraya na marorio kiuria matarahota gucokia ni atia megwika kahinda-ini gaka mugaru no uria makoretwo magika bearing in mind makoretwo na mieke ya gucenjia miturire ya andu ethi na andu ethi matiri mona umithio. Thank you Waweru. Nyambe njokio haha. Thank you Veronica. Na nũgĩ ũkire gwitũ kũnyua gacai ndũgakenya njerũ na Reverend Romano next time. Reverend Romano nĩ wakwa nĩ mũrata wakwa. Oh, very good. Na family yake kĩrĩa aratakwo nĩ matũnyitagĩrĩra mũno na tũrakĩrĩ kuo ira kwendia kairĩtu gaitũ kagagũrĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ. That is very good. Gwĩciria nĩkĩo ũtaneka atĩ karibu sana hĩndĩ wagĩũka ũkĩnyua gacai. Nĩ kũgera kũ. Wawerũ gwĩciria ndereti ĩno twĩnayo rĩ mbere yo nayo nyene ito ni uroraga hana ta muthomi ni ndoraga ndereti ira twinayo kana ya gwaka kana ya gwakura kana ya kuonia njira kana ya gwikati haha ni kibii turarehe handu ha guthereria andu maundu tondu hindi ria hari hindi imwe mundu etagwo Hitler kuria Germany athiria akiuga atiriri Ayahudi ni maranunga riu na Ayahudi ri magitana mucamani wari munene muno kuria Berlin makiuria ciuria igiri turanunga niki na niki kiratuma niki tungika tutiga kununga no igwo ni matemba utondu mbere metikira ni marekatia maranunga macoka mambiria gwetha kihonia ya kiria kiratuma meketia manunge muico-ini ona moragwo ri aingi ao metikiri maroragwo tondu maranunga haha ri tutiri na uhoro wa ciana ni amwe ni gikundi kimwe thiini wa bururi wa Kenya kiria kiraregana na wathani uria wikuo na mitaratara iria ikuo kiria gikite ri ciana tondu ciana itwire ciana Kimathi wa ciuria na miaka 20 akioya mucingathi githaka 29 ari Gen Z mundu gwitwo Mathenge ari na miaka itakinyite 30 ari Gen Z umuthi watu wa kwandikwo jeshi wandikagwo jeshi kuma miaka 18 na miaka 24 ugikiria ugikinyia miaka 26 ugitonya jeshi tondu kurendwo kwa andu mena thakame hiu ni tuwe ati Moran wa Kimathai akoragwo ari mwanake mwithi uguo handu haria bara ya Shasha hindi ya bururi urenda bara tuthia kuri beuki njithi ciana citu itirarathwo tondu ititaritwo ni aciari kiu tikio gitumi imwe irarathwo ikiendia mask twambe tumenyere hau nigetha tukirehe kibii miario-ini tumenye turahe kibii tiroragwo tondu ni cieka atia ititeretwo ni wega ni aciari keri ciana citu ti discipline itari nacio ni umenyo cienaguo igatukira uguo warugaga ni atobokaga witikire ti ciana ciena thina niwe wina thi good ndona Kimaningo njiri etho wa mutwe nyitirira riciria riu wona twacoka thutha wa break ya kurugeitha we no gutuhingurira kiharo mweshimwa ngatho cia mwana muthikiriria turacoka thutha wa kahinda gatari kuraya. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Walahe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona moĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time mbĩaiga thĩinĩ wa Inooro TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect
Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Atiri wathio mona kufai. Eyo ni godoro ego kinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndere ndeka. Onegere to igoro ni kagogo na nwe kagogo karetwo ni generation icio. Generation ithatu. Gikodoro giki ni kiriko. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiratunirwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ire kona cio. Digo gekuonia. Ni ukoigwo pocket spring. Iti well. Ovakoza. Na miaka waida ni igana. Moja. Vimone 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Jarubeta. Oyo. Umete kwethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me. Tucerere ofici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Nĩ twacokereria mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri arenda twambe tuthome Biblia no amwire tumithomete mheshimiwa ri we no uma kiharo no wambe tuhe muhwa waku no cokanirie na kiuria kiroima kwiriri Muigai Gitau kuma we Buye county ya Bungoma. Mr. Kimani, mwana uria warathirwo akiona TV nyumba ri ni aciari ake magite kumuhe utari umucokeria wega muno isdente to hau togo professor ugoro wa vasi ya Bible ya igianga yao these things happen kali kwa ciana cioragwo ikakoragwo na mahitia it is wrong turagwo na polithi ugwekete it is wrong tutige gutukania ona nyimbo tutukanagia muno andu a media because ha agencies and we are supporting agencies to the problem and we uguo tura support turaregana na aria maratonya agency ni kuiya na kubunya na kutharia indo cia andu no agencies aria a kawaida ri mariega na meciriaga maundu mega na president ya Nyahururu akiuga ni akena ndayeciragia youth no icirio horo wa bururi wa wao na ne ku engage na now the problem which is here
tutige gutonyia jensinse tumaputete in plural nitugayukanie jensinse amare mbere ona marari kuwa saba ndio ne mama kebagutha borithi atihitio ngona ke mubagutha no nyamu yo ne aigirirwo ne akora thinie na akora cio ne ru mambirie kubunja kundu guothe magitharagia kundu guothe no jensinse amare cirio horo mwega ri magire guthikiririo na ni magire kuheo time tumenye, and at the end of the day it's only the discussion. So tugika ate riu riria turona riri imwe ya mikore yo Kimani igitwarithania ikinya gwikinya na borithi amwe nginya mahana gita mararangirwo ni maabitha a borithi ate bara iko ingi hari o mundu arwaga na njeri gwiciria nayo na riu borithi ri tutige gutonyia president thini wa horo wa borithi. Okay, that borithi it is independent department nuronire riri aria maroragire MP uria ri within a day ni manyititwo ana maana thire mwanake ore omwe urendagia maskiri the following day mari gotine nige thirikari itakigerio nayo no tumenyitire igothe tunyitane twitikire kwa na discussion ni de MP ri na hiyo nayo onaga kuya hii neo iri ona wana menya tutindikagwo ukiandika no borithi ciana igoka ni ndeithia na nyina ndeithia mwana wakwa thi borithi ndeithia mwana wakwa thi borithi tugatwara mwana borithi mwanake ucio rarathire mwanake ucio kendia maskiri ni kiria ni agency miaka yake uno rarathirwo ri ni agency so you can see there is a problem with that generation to get be guide na njira njega tondu ciana icio no citu ni cia ona no augaga marika kuma 24 gucoka na thi so there is a problem na tutige so problem ino ni undu wa kwa gucokaniria na kwaranĩria we must talk. Good. And we must see what we can do. Taro wa Israeli. Matharitie makoraga andu othe na marauga atia. Can we talk? Mheshimiwa Veronica. Kiumia giki no turonire kiundu andu ingi especially aria akuru maroiga matire mona. Kiundu kia andu ethi hakuhi kimumu makihingurirwo thitango cia utui. Wewe wakiri. Na riria immediate na long term effects cia kuhingurira andu ethi mahitia ta mau ni ireko. Ingiona undu mwe twina thina naguo ta society turi ithuothe tondu gutiri mundu kuga ati ni njigite wega muno nawe ugeka uru muno riu ni ndi right we niwe wi wrong thina uria wiho handu hothe ungigakora gikundi kia andu no nginya kurigia na kindu gitagwo conflict resolution andu makamenya riria turi hitania kana tukararanie ri ngarari icio ri tugacitheria atia na tugacieheria atia na tugetikaniria resolution ya conflict hiyo igathira atia tungiaga gukorwo twina clear road path njira ironeka ya mutaratara wa uria tukaiguanira kana tugaikara thi tucire umenye no hakagia hatikano na no hakagia ngucanio na no hakagia maundu umwe akaigua ni ndinekwo uria gwagirire gwikwo thitango cia terrorism thitango yo ni nditu na ndukagwiciria ati nditu wa weru na wathuthuria niki kiratuma thitango yo irafuatirwo ri na nikio twagirire gukorwo na investigation ina utheriri thitango ya terrorism ikufuata tondu kungikorwo mundu akorirwo tuge agithie gukuhiriria police station gucina kana gucina indo cia andu kana tondu tari mundu angiakia mwaki okiakie building ino ri mundu cio ahatarisha deliberate ati oka na kibiriti oka na petrol oka amudia kimenyaga ati amudiria murango-ini gutiri mundu ukura mundu cio mubango wake no ukorwo ati andu aria meguku thini abangite matingiuma no nginya makwire ho koguo thitango ikarituha kiria ingiuga ni atiriri no gukorwo investigator to ni tini gitwaraga andu igoti-ini ni mari na ni kuri na DCI na ni kuri na DPP Director of Public Prosecution nio matwaraga nio maugaga kuringana na kesi ino ri hana uria mathuthuria ri mona ni wega marehe thitango ino riu kiria kirahuthirwo ni riri angikorwo uria ingiciria angikorwo thitango mundu aranyitirwo na ni aroneka video ini niwe uracinire ri hindi no orio fata wa gucina kuuri kurari atia riu igatukanio na kindu very serious tondu offense ya terrorism ni offense nditu muno na mundu kwikirirwo record ati ari na offense ya terrorism ni nditu muno na nikio tukubatara tumenye atiriri uria turerwo ni muheshimi wa Kimani ri ciana ici citu no cio tutumire kwa borithi cigatuika borithi
tari mwana uri oraringirwo ari nyumba akiwatch TV ri gutiri mundu ona umwe ona munene ona IG mwenyewe ungitikaniria ati undu ucio ni undu mwitikiriku tondu erari accident eyo tuge kwanza erari accident riu kiria media agirire kuga reke njuge haa nigetha tuteithanie mwagirire muka separate issues kenjuga na githungu nigetha mukanyita tumenya atiriri haria turi riu ta bururi na ndironire media gicenjia ta the last 1.5 weeks mundu tararia thayo na kwaria uria maundu mangirisolvwo mundu ucio kamenya ni ta hakuini ni ta thu yaku tondu mundu uracocera tha ici urongerera ka feturu mwaki-ini ucio akarehe kibiriti mundu ucio ndarateithia Kenya tondu haria tukinyite twagirire tukorwo tukiuria atiriri haru ino ya Gen Z na thirikari kana na borithi ikurisolve atia tondu icio iria irarehwo tari uhoro wa mawira ni ndauma university wa Weru no ndethaga wira miaka iyo gwenda ukira atire muhesh kiria kiratuma media ikare gicokagira rugano ruru ni tondu ni citukite na githungu rio ngiuga one too many tondu heka ire tukauka Ting'ang'a Boniface Kariuki Albert Ojwang na tutirashi justify no uria tari muheshimiwa wa Kimani athuthuria ugari ni ati tari andu aria moragire Boniface Kariuki umuthi mari igoti riu tukaugaga atiriri Boniface tondu ni oragirwo na ni mahitia muno mundu gukwirwo na ni tonga pole sana kwa family ya Boniface na rio the kwanza makwite na njira itaroneka iri ya ma andu acio othe ni matwaritwo igoti-ini ria IPOA tungicoka twiri andu ati riu wona matwarwo igoti-ini na maikio thiini tutinaiganira kira twagiire kuiganira nakio ni gucina mundu cio ndanateithia Bazu riria tweta ciana ici itoi ni kihu he kihu turaumbikira bururi andu ya no maume haria mauge ta John Ndemethio kina rwimbo rwake rwa ni wanyumire thayo kireke thie ngeke kiundu kiu nigetha rucio ugathitanga ndina mahitia ni kihu turaumbika wa mbere wa Weru reke njuge ni gukoretwo gutari na kindu gitagwo uthuthuria muiga uria witagwo muigiririku na gugakorwo kwina a lot of witch hunt na thina uria munene twinaguo ni witch hunt tondu ugicuthiriria uria maundu marekwo ni double standard turakorirwo borithi ya Homa Bay gicinwo iracinwo muthenya barigisi irahea tutinona mundu no munyititwo na ni muthenya barigisi yaheaga na mbica ni cionekaga ciaria mararuta wira ucio na gutiri mundu wararire borithi kinyo muthi ona muthi tutirigo mundu muthitange na gutiri terrorism charges tuiguite ku no muthi ri ni turageria muno go profile ati maundu maria marekika na ni gwenda kuga ni wega muno thirikari ikamenyaga maundu mamwe ati ona andu tirimo na guturaga irimo tondu ni gukoretwo gukiriitwo goons ni atongoria ugakora goons ciithini wa capital city ciithini iracera office-ini ya governor wa Nairobi cikinaga nyimbo cia William Ruto cikinaga nyimbo cia Sakaja cikinaga nyimbo cia Tutam cikuite ndotono miti ya macembe igatengeria andu kuvu ukarondwo ukaborwo thigari imarangeire ikaigira matuka ikaruti thigari imarangeire kiuria kiria kinene wa Weru ni twiuria atiriri nigetha thirikari ikinye irugamirire nyanake ta icio iterrorize ni thirikari iremetwo ni wira wayo na karemwo ni kuoya makinya maria yagire kuoya kana ni upungufu twinaguo tondu thigari tutwarete kundu gutagwo Haiti ikahurana na itoi cia muthemba uyu na guko itoi ni hindi iraruta wira irangiritwo ni borithi ukone kiumagario ni borithi cia magoro na borithi na ngari kiuria kinene ni atiriri thirikari ingieheria atia hari organism irereke kire ya gucina magoti ya gucina kwa ma DCC ya gucina maborithi ya gucina matuka ma maguna na mathai ingieheria ku agikorwo ni wera rugamirira magoons thino wa capital city materrorize mayenduka cia andu makihuraga makijaga pedestrian koguo akorwo he mundu utete makinya ne thirikari tondu thirikari umuthi anake momaga na thimu ya oguo utiri mwana gokorwo na higa uragia mwanake we na thimu ki ugatiga mikoreria iraia muthenya na turai na muthenya wa mwisho wa demonstration nduka ciake koira irwo ciothe guku kienda giki ikima imakitwo ni wira uri kucio that providing na toko gatiriri andu matigacokio teti mauruge
nigetha kuoneka tarĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩreganĩte na thirikari no tiyo njĩra Reke njokie right of rebuttal. Right of rebuttal. Prof arie nigetha tuke kũrĩa na gĩtĩo kĩnene. Reke Prof arie nigetha tuke na gĩtĩo kĩnene. Prof kĩũria no ta kĩu tondũ nĩ thomete article nyingĩ na nĩ ũthuthurítie na gĩkĩ nĩ kĩharo gĩaku kĩa ũgitĩri. Rĩrĩa tureta anake ega terrorist na anake oru goons kana na kumagitira na kiundu giki giothe twina kio kahinda-ini gaka niki tureumbikira ta bururi mbere twambe tumenye atiriri thirikari ciothe irathana na githuri thirikari ciothe irathwo ni koigi uterwo ciothe cietaga andu ara mataranyitana nao itoi ungimenya Kenyatta atwikaga ni leader to darkness ati Kenyatta ni terrorist Kimathi aitirwo tondu ni terrorist ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtite ti terrorist woima hau mũndũ gwĩtwo Mandela even United States nĩ ageririo kũingĩra tondu ni terrorist Mandela Nelson twĩ hamwe ũguo andũ arĩa othe mararegana na thirikari ya koigi ũmwe terwo othe metagwo kĩ terrorist thirikari ya mũkoroni yetire gĩkũyũ gĩothe handũ kĩarũma terrorist na magĩikia andũ aitũ villages ginya nyina wa Kimani wa Ngunjiri ari village witu maitu ari village gicagi aria matari gicagi magakoma mari kuria mageta na kuria kungi detention iria ciari kuo ni undu ucio ri tondu uhoro ucio ndi tuwiri tutikwenda gucokera ni ndandikire kabuku 1998 hetwo uhoti ni Kenya Human Rights Commission getagwo Killing the Vote na ndari mwanake munini ndathomithagia Moi University uria nie da conclude ni atire thirikari ya hindi yo yahuthagira goons meitu guka guterrorize andu tondu nuguo twaiguaga kwina Masai Morans kwina kiria jeshi la muzee tukaigua mungiki ni moka na aria angi so na njira nguhe nie ngicoka guthoma uhoro wa mungiki na ngiandika maandiko maria mathomagwo na kuria nja ngiconclude ino ni thirikari iraruta wira ucio tukiuga this is state sponsored violence na ukoro uyu wothe ri ni wa kugiria andu maikie kura uria magerirwo guikia ni wa kwamurania andu ni wa gutua aria meguikia kura tondu kuri magaikia marakarite nigetha ma protect president wao na maundu ta macio bururi wa Kenya tumite handu twi haria tumite uguo ni tukwenda tutigacokere maundu tugereire tukorwo tukimenya atiriri bururi uyu ni ukinyete kiwango kurikana twetwe na katiba njeru ati watwika mutongori wa bururi kana wi Kagwanja kana wi Gakuya kana wi Kimani wa Ngunjiri kana wi mwari wa maitu haha watwika muthamaki wa bururi uyu umenye andu a Kenya marenda guthii na mbere matirenda gucokio na ki na thutha Kimani yes niwe wiki haro reka njuge atiriri ni ndirona tugiteithia bururi uyu nginya ithuĩ twa aiko tũrĩaragia ta carani ndũngĩmenya uthi ũcio tũmĩirwo ha kana ũtigĩire ha we need to talk with the point ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ mademonstratĩte mũno gũkũ Kenya mwaka ũyũ mũthiru we nĩwe ndoria kĩũria aca reke ũmũthĩ njũrie ciũria nawe kũũria ũngĩaka gũcokeria ũguo ndũramenya nasi nĩ mademonstratĩte mũno arimũ nĩ mademonstratĩte mũno ndagĩtarĩ nĩ mademonstratĩte mũno na matirĩ na mũthigari ona ũmwe makuaga nyamũ ciao magatwara mbunge cia appeal makaneana magathi kwa health magathi mageka atĩa makaneana magacoka makainũka mũciĩ nĩ marĩkia the election cia ũrĩa mareka atĩa jensi arĩa marĩa mbere rĩ mokĩte na petition njega ya gũthiĩ direct on the issues iria mendaga meke atĩa ona ũguo iguaga atĩ mbunge rĩ ti jensi ciatonyire mbunge andũ arĩa matonyire mbunge maikũrũkĩire haha niĩ ngĩmonaga ndĩ kwa lunch hau igũrũ magĩikũrũkĩra hau magĩũka magĩthiĩ intercoordinate mwena wa thutha magĩtonya tandũ ũhoro ũcio nĩ hijackĩtwo nĩ andũ different arĩa marathiĩ magatonya thĩinĩ magatũma nginya gĩkuũ gĩkĩ kĩa agency gĩkĩ atĩa kĩonekane tandũ demonstration ĩtarĩ ure ĩrĩa yarĩ ya 25th rĩ harĩ we na harĩ niĩ rĩ niĩ ndetwo my father ndarĩ ho my mother ndarĩ ho and my last born son ndendete mũno ndarĩ ho kũngĩkinya hingo ya kĩririkano ũkoragwo nginya arata mokĩte twĩna kĩririkano gĩa gũtũhutia ngoro citũ no ti kũrehe mbara na kũragĩra na andũ ningĩ moragane rĩngĩ you see ũkahutio ngoro ũkaigua nĩ ũkwenda kũririkana
andu acio mathire na ciana icio ciathire no yo yoka ri ndiroka na njira iyo iroka igoka na njira ingi tariu ri ndaigua umwe witu uga ati indo cia iko ciothe tutige kurehe ukabira haha indo cia iko ciothe ciahurirwo kuma ku kana kuma o matongoretie me Nairobi ino ni kuma korogo mahana guku ni matige kuga ati ni kureho marareherwo andu we umuthi u njuri hana ri ndungirutwo guku twaro githumo ukademonstrate tauna gwa kurira ndungimenya kurira ku koguo ri ni matige kwinyitirira ti ni andu akurehwo second no riri horera muhesh ta kuria gwitu ri muru ri to ni kwari na demonstrators he manyitagwo makoria tukurira ku uguo ni uira wikuo kundu guothe wa kuonania atiri andu aya matiari akuria gwe wathie kingero andu kingero moigaga atiri andu aria mendaga gucina ceceni yao ya borithi makiura ni moragia tukurira ku urenda uge andu a macinire uthaya aria maire Nyeri supermarket icio ciothe are you supporting that side no side asa muhesh horera nie ni gukwira ndirakwira atiriri uhoro tukoretwo tukimemerekia tukero andu makoiga atiriri andu aria marokite guku gwitu kururungana andu makauga makiura ri na ni undu nginya wanyitagwo mbaru ni maabitha a borithi aria marangagira kundu ku makoiga ni ma andu aria marokire guku tutire twamona ni yo rugari ndigetekania nayo tondu ariri kundu kumwe ngeri gwate tari uthaya muthi mugacine kwa borithi mwakinya kuria kungeri maumite ku yoke ngurie kiuria kimwe tumenye atiriri tworeire ha mbaru nema ugwace gwa 47% niyo twavotire gikuyu 47% twari na minister nana twari na ma PS 16 twari na munene wa borithi twari na munene wa Central Bank twari na munene wa Treasury munene wa jeshi ari mwena witu abunge itu gikuyu aria me Kenya kwanza magegaya niyo ri na oyo mundu kiama giake gikuyu niyo majority tworiire ha twina andu aciothe na twatigire thirikari niki nundu wa office ya mundu one only Veronica tutware break reke ngwire kwari uhoro wa double standard tondu ra macinire kuria ni Homa Bay matikitio thiini angiko matikitio thiini ni mahitia manene na magirire maikio thiini ni tondu sheria ndirengaga mwena umwe yagirire kurenga mwena uyu na ikarenga mwena uyu na uthuthurio ngikwo andu acio magire gukorwo me thiini no uria twikite wa weruri na ni very sad tari media house yanyu ni nene muno na ni hetwo gitio muno mwagirire muingire kindu gitagwo investigative journalism exactly mukoya undu mugatiga kuhuthira product ya social media standard yewe tondu standard yewe mweri iratumuni ciana cia miaka 14 miaka 15 magatufuricira dialogue tukaremwo ni gutake control ya dialogue iyo niwe tumaga uge atiriri gathiori gakambiririo o rio gucinaga ri akambia thiori so simplistic yani thiori itari kinya maguru na moko ikauga thirikari ne yokira gucina a police station uri waigwo ndu tocio thirikari yo nyene iria yakaga police station iyo andu makaheo simple thiori makerwo niyo yacina police station na magetikia reke njuge ndungi ndireroreire ndege ria iraguire ya Boeing ya India ni uramionire ndege ira iraguire ndamionire ndege yo yagwa investigation yekwo maraugire pilot ala mari thine wa ndege ri nio mekire mahitia nigetha ndege ngwe iyo ni kuneana na ni ndandikire page ni imwe ya page ciao ngemera mutingituhe andu simple explanation teo tondu ra blame mundu mukuo ni tondu mundu cio ndegwika atia ndegugucokeria ungeigwa tukite debate teno tukambiriria kuga Sakaja ari na nguni ng'ania Mwangi ari na nguni Onyango ari na nguni andu matari haha macokie kiugo kiu umenye ku ni kurira guku bushine itagwo kuingira bushine koguo ndiri anja no ingenda kuga atiriri na no ni urahiuhio guo reke ngurie thirikari ri ingikorwo na haja iriku ya ku force governance nigetha itindage ikirwa na andu na no kunegenerwo kuranegenerwo borithi mahura ciana urecirio undu cio ni muhuthu wa weru ni tutige gwitikira kuoya twi media house maundu ma social media magata press tukamarehe tondu reke ngwire niki tondu moka stage 10 ri kwi mundu turorete uguo mundu cio aigwa debate ino ekwambiriria gwitikia ati thirikari ni wirabanga indo igacino thirikari ingicina ate na tax yetereire kuma kuri maguna andu igeterera igoti kuma kuri biashara ici iracino na ningireke nguri atiriri wa weru biashara cia mugikuyu cingicino ri igoti ri kuri hikatia bururi uyu
Good. Yani theory ta icio ri onawe ugaci rejectaga outright. Wakarura Wanyutu abo tuthomere matemo ma mohoro wona twacokereria meciria ma Bazu tukihuraga muthiruruko wa mwisho wa tabarira yake. Ani ndinarikia ni kuri. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora nĩ 999 na nĩ freehold title deeds deposit nĩ 200 balance no urihe na meri 6 oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora nĩ 350 deposit nĩ 100 nayo balance no urihe na meri 6 kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua hakutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho moja. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni rehotanire thini wa construction and design industry na rĩu nĩmakurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino ibypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all ensuite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ukaigirira gicunje gia 10 icio ingi urihage kahora nginyagia ihinda rĩa miaka 3 na ni urayo financing ni mafegi matiganite ura 011-768-8288 kana utwandikire email info@mjegoflex.com. Ruiru Mabati Factory abudi kuthiria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩwagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wa Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ rĩ tũtwaraga ihenya na ũguo ona ithuĩ tũkũrĩtwara ihenya. Bazu nĩwe wĩ kĩharo kahinda-inĩ gaka na mũhũa waku warora ũrĩa tũhana kahinda-inĩ gaka kwĩna ũhoti
wa kuiguithania matanya ma andu ethi na mito ya president nigetha bururi ucoke thayo ucoke bururi-ini. Wa mbere uregira mu Kenya haria hothe yari nete bururi uyu thuraga thirikari na thirikari ungicoka thini wa gatibira tukonao sovereignty ni ya mwene bururi amwe bururi ni anake aturahura marethathi utukuna muthenya to bururi ni wao na mundu ria utuka custodian ni kunengerwa kaderegetirwo ni mundu ucio witagwo mwene bururi. Umuthi ndungituika wanengerwo thirikari ugutuika wewe wa gwatha andu na andu tono uhurage andu kiongo ugage maringo marithathi ma maguru ugage andu mono bakuhi na borithi mahurwo marithathi aria mathondekire thirikari ricingite kurugara njira iyo na thirikari cia military kana cia revolution no ti thirikari civilian ithuritwo ni andu. Wambe umenye kiapo kiria kiriagwo ni muthamaki wa bururi aria muma wake wa mbere ni kurangira katiba kurangira andu na indo ciao ungiviru kurangira katiba tondu ni maregete kumirangira ona matiteaga onda cia magoti. Namba igiri ni marema tondu kurangira mundu maramura marethathi oria makinyira. Namba ithatu indo cia andu iranyarirwo twetereire araika moke marangire indo cia muingi thirikari ndikiuga ni remetwo na thirikari ngire mo ni kwitaga keherera no ndungitura ati twetereire ciama iringwo ni araika moke utha twakithurire thirikari ya wiro riku wa wero ndo ringi andu kakwira umuthi ni ati umuthi haria tukinyite na koneria turi ni undu wa poor leadership and bad leadership. Ndungitura umuthi intelligent niwe nyitaga andu mateka ikahingira muturia rathire kugira mwanake wake state house kuhurira thimu na hurwo ni muthamaki arahurire head of director of intelligence ahetwo mahinya no na katiba ira nega cero ya gutuiria na kuripoti ya hiro mahinya makonyitare ya hiro na makohingira ya rutire ku ngoiga tutete makinya na tugacoka tukarega kurumirira nyamure tuta nyamure hogeria tu nacio koguo hogeria tu nacio nyitetwo migwate na riko turuga state capture itagire rumukia rumukie bunge kanyitwo mateka aria commission kanyitwo mateka andu othe makanyitwo mateka no muhaka twitikire muthamaki ena gathina reke njure right of reply reke njurie mheshimiwa Gakuya ni mubunge uthuritwo ni andu ake agatwarwo bunge akorwo bunge ni nyinditwo mateka ri arenda gutwira we ni munyite mateka ni ati arenda mwananchi waberu ndaku challenge last time panel ile yoka haha ikahota kurehe solution ikaugaga ni tondu mubunge ri ng'anya niwe unyitite mateka umbire gwi Kenya nuge no kunyitite mateka ni ndi mubunge umuthi uria ndira vote on denominated I take responsibility no jokie hakwa na gutire mubunge wothe reke turikie hau nigetha andu matikage kwihitha ati waka kuruta wira waku ugage atiriri ni ndireriwo ni munene njikiona asha time for responsibility has come reke asha reke ndikie ndui ni ihinda riakwa please na tukiaria osori tutikaragie kinya panel teno ta kwina haro Kenya ithwe ni ithwe tungira andu gutire haro na kuria kuri na issues iria cieho na nikio rirehaga panel no kami balance kinya agenda nigetha atumia tondu me different way ya ku resolve maundu ri tugoka tukauga gutire na haro ciana ni citwire uria cirauga akorwo ni mawira tumere matiriri mawira macio thirikari ino ni ya miaka 2 na nuthu na tutingihota go create mawira through within the 2 years metwike patient nigetha ona maria mangi create waweru reke nguri atiriri right now ri you right of reply mhesh ni speaker kuria ni right now waweru ungirora affordable housing iria yakitwo nyumba iria matendaga kuigwa cikigwetwo ri waweru kifira in another 1 year andu acio the no ma transition wa maume slums maigire nyumba icio na waria maragaya nyumba icio andu aria maumite ku kifira matwike nio megwika atia bazu ni gututhie mwana bazu waweru ndana kugatiriri thirikari inyitite andu othe mateka umothe tumathubukia weme munyite mateka ekiambia uge thubukia ri ekiambia uge andu marahitwo mahingiritwo na nyambo taturi andu tare boda acumari na guka Kenya ati mutigukira haha mucoke kuumuma mugothia mukiruria no kimwe irumitheri mukiruria NCIC ni agirire orerai gojiri ni woroka kiuria no kimwe tukinyete hau waweru ati andu amwe nio mena hoti
gutiri mundu ungimoria kiuria magikondu no andu angi matigeka tondu Kenya ni igiri watho no wa Kenya igiri kwina Kenya ya gutia watho netari ya gutia watho hau ni hoturi no na riu miario teo tungetukania maundu maingi muno na kwanja parata sabira tumari tutiketeithia because auga atiriri president weko date ya katiba dashi ya constitution ya twenayo he is there to protect na biashara ciandu andu acio maramarehe nio maramarehe ayari meithite Gachagua augire kuri America arauga riu mukorũgamwo gutigwe kwa demonstration rĩngĩ araheana authority kariwe wamahete rutha tandu arĩrĩ wĩra wa Gachagua nĩ ũrĩkũ wĩra wa Gachagua nĩ ũrĩkũ kau gataragona tũgakeheana information no na kunega na kaida itwarie muto wa muthia ithuĩrĩ twagĩrĩirwo let's have the solution when we come here tukonania direction ya tungĩka rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ ũguo kana Gachagua ũyũ arauga rĩ ona nĩ thirikari orera niguo tukorwo na ihinda rĩa matinda gwitũ na megũthiĩte kanitha na njĩra njega na atie thĩna no nĩguo makerumanaga rĩ kĩrumi icio rĩ igũteithia ũ mwena bahati ndiuma kuo prof ne prof ikiharo ne prof ikiharo ketwambiririe haria orera no rĩrĩ nawe bazuri ke andu angi marie tafadhali mahigitio nao ni atongoria ari bata wa rĩrĩ orera bazu orera prof asa neo watho mwathane na gĩthũri ni prof ikiharo prof keirĩrĩ yaga ikahora prof tuthikĩrĩrie prof ona twacautire tutirateithia mũkenya tukire haha nigetha tucie meciria maitũ ino ti campaign tondu nguthi campaign kuria kiharo nathi campaign ndirakinya riu turenda guthathaura maundu na tugire atiriri waweru turiri wambiriirie ndereti ino no horo wa mwana na muthigari mwana urathitwo no ratuika rathwo kana kuria kurathwo kana ni guoko kana ni kiara o kuria rirathwo no ni muthigari na ki hau no twambiriirie na twiga atiriri kiambiriria no tukorwo tukiaria miario na tuheo nginya mathaa mangi meri no tukorwo tutinateithia mukenya ni akiri ciake twakunderia handu ha guciaramia na koguo ni undu wa riri mundu ambagariria kuria itata ria mbura ria mbere ria nguthiire nigetha amenye mbura ino yatuma nginya ndware pneumonia na kiria ria niki giatuma nginyire hau uhoro uria turaria Kenya yo muthi ti uhoro wa ciana na ruto ti uhoro wa ciana na thigari ti uhoro wa ciana na kagwanja hakuna turari uhoro wa rucio rwa bururi uyu wa Kenya na tukiambiriria ri mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya areganire na maundu maria tungikorwo tugitikia ati ukabira agithura mururiri tuge umururiri na njira nene muno agithura ruto erutĩire na akiregana na muthamaki wake ugwitwo Uhuru wa Kenyatta yuri wamwiraga uguthii njira ino gitumi kire tutari twambere kumenya niki giatumaga mugikuyu aikie kura mwena ucio tondu mugikuyu endaga economic progress na debate ire yari ho hindi iyo yari economic moment versus constitutional moment ati ni katiba turacenjia kana ni economy turakuria January igikinya ri mugikuyu ucio wa Mount Kenya na mukenya generally to mugikuyu mukenya wothe ri akiambiria kuona maundu matirathiura twabangite uria twereirwo bare no turi nayo muthi ni continuation ya reciria ririku tondu high cost of living yo ni yatumire andu maimire kiharo high taxes ituma andu maimire kiharo youth unemployment kule gwitu Murang'a twina ciana ngirinya ciana degree tari mawira yo ni research ukoima hau ugakora nyamu itagwo corruption na ikonanio mundu agoka na tha agakuonia tha ino ni ya milioni cigana ona kiratu giki njikirite ni kia milioni ciganana na mundu wa thirikari andu makirakario ni uhoro ucio uhoro wa waste your resources ukuririkana andu makioya map ya thi uria munene wa bururi athiite thafari iria athiite na mbeca iria tuhuthirite ndogicoka tukiari uhoro wa health na education crisis kiugo ni kiriku nigetha twehere thina uyu twinaguo solution iria twinayo
nĩ thirikari ĩhingie promises ĩrĩa yereire kĩ andũ na thirikari ĩtige gũcokia gĩthaka-inĩ tũroiga atĩrĩrĩ twendaga economic prosperity twendaga services na njĩra ciothe na twaikagia kura nigetha tuone maundu mega riu ni undu ucio gucoka kuga ati muthigari niwe wina thina kana mwana niwe wina thina muthigari ni citizen ona kirenda services mwana ni citizen ni arenda services thirikari itige gutaritie right of rebuttal horera senator reke gete ni gucokaga horera ndina ndagika 6 rĩrĩa tũcigayanie o mundu kiugo gĩake kĩa muthia ndagika 1 na sekondi 20 hau githe gitikehoto twambĩrĩrie mwena wa Bazu amakiaria tutarĩtie asa nĩ kwaritie ndagika 1 sekondi 20 na gĩtĩo kĩnene asante Thank you Wairo nguga na kahinda gakuhĩ mũno njuge bũrũri wa Kenya no ikare bũrũri maguta tondũ bũrũri andũ mũndũ athiaga kwendia kĩoneki wendagia kĩoneki kĩrĩa ũramenya nĩ ũgwĩkĩra andũ nũndũ ũngĩthiĩ kwendia kĩoneki gĩa kũhũra andũ poka ũmũthĩ William nĩetĩkĩra tũmũrie ciũria tondũ nĩwe watwĩrĩire na ciĩranĩro ciake cia manifesto ndangĩherera no ndangĩtwĩra ndawa nĩ kũhũra andũ marĩthathi ma magũrũ atĩ kũu nĩkuo kũhoria andũ ndũngĩmiutia andũ na njĩra ĩyo na ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũkinyanĩire ikĩro nĩ ũthondeke nĩ ũcoke gatagatĩ ka barabara ũthikiriĩtĩre andũ njĩra anake matige mahorere mone wĩra wa kũruta mangĩrĩ na wĩra matigire na Davos workshop nĩ mangĩrĩ wĩra good senator aya two things ũndũ wa mbere promises icio ciagwetwo nĩ Professor Kagwanja reke nyambe njuge barabara iria ciothe itararĩ ndĩkie nĩ tũcukumĩte na barabara icio nĩ irarĩ ciumo ciothe iria ciothe irakorirwo itirarĩkĩte na pending bills ũngĩrora nĩ irarĩhwo kindu gitigarite kiria kiagirire kurorwo hihi ni ta githomo disbursement ya githomo nayo yo ni irarorwo. Number 2 jari uhoro wa community policing tondu turetha solutions na ni ndoraga solutions tondu angikorwo ria borithi mara deal na youth ndirathie wega ri na ciana ici ni citu cia Gen Z ri na tutienda kuoyaga ciana barabara ciringitwo na rithathi ri turenda kinya borithi magithikiriria kipindi giki mamenye gwi kindu gitagwo community policing tumenye horo wa kwariria andu ayo na moka barabara nayo youth wona woka barabara ri kurigana na article 37 ri kiria urenda kwira thirikari ri mwetichi gukaga na placard mwandikite uria ndagitari na nurses mokaga na no mungirehe kinya placards icio maturaga nurses na doctors mbere ya issue cia irisolve mokaga haria bunge makarehe petition makarehe placards magoka makauga nikina na kina turona gitithondeketwo koguo ri article 37 no irute wira no ndingiruta wira kwina fujo na hindi ciothe ungimenya mugomo ni urigia na ngui ndukauingire eterero neane commission. Then finally national anthem reke njuge gikitwo ni very important national anthem o ithuothe mĩciĩ itũ nĩ tũmenye bũrũri ũyũ nĩgetha ũrute wĩra thirikari nĩ mũnene ministers MPs atongoria othe hamwe na andũ gũtirĩ thirikari ĩtarĩ andũ koguo tũtige kuonaga thirikari tarĩ kĩndũ distant tũkamenya ithuothe twĩ part ya thirikari tũnyitĩrĩre harĩa tũngĩhota nĩgetha bũrũri witũ tũtikaũrehe thĩ na tũhoere bũrũri. Thank you. Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ siasa cia mheshimiwa naye rĩ inyoe professor ticio ciakwa eno ni passbook ya maitu uria unjiarite ya 1955 my mother agithi kuona nyina gatundu akandikirwo na kalamu gatune ya no wathoma kauria akandikirwo not overnight au many not overnight kuthi gatundu na acoke 1955 eno haha you see siasa ciakwa mumenye ndacio ni tofauti. I lost 14 of my distant relative. Ndingĩenda siasa iroka ta cia mati na kuma kĩruma na mokĩte na paro ũguo rĩ itu affect kũrĩa ndikwenda siasa ciao cia kuga atĩ mũkawa memĩrũ atĩ mũkawa no wa Ruto mũtikananyue cai kana mũtikanarĩe twarutia na Ivacha mĩkawa itu nginya gĩtarĩ nginya Eldoret rĩ acio no mangiuga ũguo nĩ twambĩrĩria kĩ twambĩrĩria bara last 3 weeks ndena pressure nene muno makiria haria Njoro igato ni hau ũguo haria na kengi muno university hau naki anake tumare yuga hau gĩkũyũ naki hau makaruta andũ matatũ kuma inyuothe kwanja makauma makamera ohaice ukiugaga one term marahaice makiuga one term
Haria leo Kalenjin mahali otando haria mbere ni thikia hena Kalenjin. Kalenjin no maramenya. Marugamia matatu hau maya andu othe maumeja. Mamera muge 2 term. Turorete ku. Gwito Rift Valley turorete ku. Where are we going? The solution it is discussion. Let me tell you. Ona loyando amoraganite guothe kula kurwitwo ni racia na kuria kungi marauga atiriri can we talk? Na nikutharitio nyumba ciothe andu magakwaingi no marauga ati can we talk? Ona riu hahari let's talk. Na twari undu ugucokanirika hamwe no undu gukorwo tutikagare na uhoro wa ukabira. Ukabira riria watonya then it will put us problem. Na gikuyu gia central utonga wake ni drop on the sea ungitara utonga wa gikuyu thiini wa Kenya ngima. Tuihurite kundu guthe no tonga witu. Prof, gwiciria kirengirikia nakio ni kuga atiriri. There is somebody sleeping through the revolution. Bururi uyu we through a revolution. Atutikehenie. Atutwambirie kwikira bandage na ni kuguru temeto. Through the revolution todo ona mbere Gen Z tanoka andu marario farafara miungano. Polisi ya Kenyatta itina rio ni Gen Z. Miti ya Kenyatta ndinatemwo ni Gen Z. Nyumba ya ofisi jovia ofisi reke tuthii na mbere reke profile nyumba ya ofisi ya Odinga ri Raila Odinga ri ndiacinirwo ni Gen Z. Turoiga atiriri hari mathina maria marutete andu farafara ucio ni undu wa mbere. Wa keri wakorwo ni tuthomete constitution tutiathomeire dirisha tumenye government niyo ikoragwo na full responsibility ya ku protect life na ku protect property. Na gutire muoyo utari fata thiini wa bururi wa citizen. Finally andu mararua nigetha bururi uyu tonge nigetha bururi uyu ote kwirugamia na tutikwenda na hagwitigira haro gutingituma tutuike prosperous na kurua gutingituika tutuike prosperous. Justice ikorwo bururi riku tiguo ya hanorume ugututwara kuria tureka atia no aweru tutikwenda haro kandu moragane tugo marakenda ugu akagwaje murenda kandu moragane asa tutigathie barabara iyo moragane tugo orera asa Kimani tutigathie barabara iyo orera Kimani tiurume Kimani prof Kimani he mundu tutumeire vase etagwo atia ni maidota etagwo atia etagwo Idethiwanjiko Idethiwanjiko kira tutangikire ri ni vasi iyo tutingimithomire haha uria professor augire ni undu wa forum no ekwendaga andu methomere Isaiah 3 kamuhari ka mbere nginya ga 14 nigetha andu mamenye andu ethi mangitiganirio ati mangika atia na wathani. No ni ngatho cia mwanya Bazu, Mheshimiwa James Gakuya, Mheshimiwa Veronica Maina, Mheshimiwa Kimani Wangũngi. Akenya othe maige thayu. Ni tukuiga. Gwiciria andu othe moiga thayu. Ona national anthem niguo yuga kiroko. Kirakagia na kiugo thayu bururi-ini wa Kenya na tuhoere bururi wa Kenya, tuhoere atongoria itu nigetha Ngai akamatongoragia na tugiukira kiroko tugakorwo ithuĩ kwanza atumia tutigutitha tugikirwo taharuki ya gwiciria ini mokirire ini tukuhurwo. By the way reke ngwire Bazu ni agweta kiugo thayu, Veronica no agweta kiugo thayu, Kimani thayu na Prof thayu. Uguo ithuothe ni twagweta kiugo. Na ithuothe tukokira na twarikia na tone ya thayu. Na turokage kiroko tukaina national anthem tondu yugaga bururi gitu gena ki na thayu ugie na haki na tugie na prosperity. Na jugio ndungi professor ri mutumia wake ni uria witagwo advisor witagwo Monica James Gakuya, Veronica Maina, Kimani Wangũngi na professor mutumia ngatho cia mwanya ni gwitikira kugomia tabarira ya kiriri ko president tucemanie twagĩrĩire wa Weru wa Nyambura.